Thikũ nini thutha wa thirikari kũgũithia thogora wa mũtu kuma ciringi 250 nginyagia ciringi 100, andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-ini ya Murang'a o gwata ikundi cia mbeu njithi nĩ matugĩtwo na ithii cia gũthĩa mũtu na irio ingĩ nyũmũ nĩ barothi wa bũrũri wa Turkey hamwe na ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Ahadi Kenya Trust. Kũringana na barothi ũyũ, ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ gwĩtiria nditi nene ya mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria ikundi gwĩkũria na gũtherema. The overall goal of this project is to provide 5 posho mills coupled to electricity and diesel engine, complete with all standard accessories. And the mills will be used majorly for maize and other grains like sorghum and millet. Also, this project is includes donation of some maize and some water dispensers, a number of water dispensers. Gĩkĩ nĩ gĩthĩi gĩa gũteithia mũthĩni. Gĩkĩ ti gĩthĩi gĩa gĩtonga. Ndithũrũ okorwo ndũgũkorwo na thitima, hena macini ya gũtũmĩra ndithũrũ. Nĩ tũranyitana. Arĩa mena thitima nĩ marĩtũmagĩra kĩ? Ũmũthĩ ndona nĩ mũrĩthĩa nginya mũtu. Nĩgetha mũmenye tikia magendo. Nĩ tũranyitana. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau augĩte ithĩi ici nĩ cikũhũmũra mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kumana na thogora wa mũtu, kuona nĩ marĩhotaga gũthĩa mũtu wao wa kũrĩa o ũndũ ũmwe na wa kwendia. Ici tũraugire nĩgetha tũmũrehere mũgathĩithia mũtu ũcio mũkahota kwenderia andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na inyuĩ na bei ya raithi. Etiguo na nĩ ngũmũria andũ arĩa tũkũhe macini ici tafadhali, andũ arĩa mena mawathe, atumia arĩa akũrũ piũ me harĩa kamũico-inĩ na ciana cia ndigwa, tafadhali mũtigetĩkĩre kũmathĩĩra mũtu, ona inyuĩ mũmateithie. Nĩ igũtũteithia mũno nĩ tondũ nĩ ikwandĩka andũ, nĩ ikũhũthĩria andũ ngarama ya mĩtũrĩre, tondũ rĩtwaraga andũ marĩhaga kamũtu kao hau magathĩĩrwo na raithi na angĩona nginya magateithio na idones kana ũthayo ũrĩa ũkoragwo maburoti-inĩ cia nduka ũcio nĩ ũgũthira. Nao arĩa magunĩkĩte nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na kuga nĩ makũhũthĩra gũteithia nginya aikari matũũra-inĩ. Mũtumia no akore na mĩkebe ĩrĩ ya mbembe no ndarahota, ndarĩ na thiringi ciake cia gũtheithia. Nĩ mũĩ ũrĩa ithĩi ciĩna goro rĩu. Mũtumia ũcio oka nĩ egũthĩrwo na ciana ciake cirĩe ngima mũthenya ũcio. Kwa hivyo Dr. Kamau, tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo umefanyia wananchi na Mungu akubariki sana. Wakĩigua Kamau Ngunyena nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.